andu maratindaga makiuga ati president arathie kuria Western na Lake Region ku launch projects no ku Central Region aroka mahoya kwa riu turamera president mena munini wa Rigathi wa Gachagua meguku Kirinyaga County ku launch project cia mai, project cia barabara, project cia housing project iria tureka getha twakikishe ati nginya industrial park iria rako kuria mwena wa Thagana na ni undu wa anake aitu kuona mawira ni ya launcho twakishe andu makirinyaga ni ma benefit na ngiuga uhoro wa gucera kwa president anu makinya ni mamwetereire na o uria turamurikania ringi ni mamwirite guku Kirinyaga County tutirenda maundu ma handshake turenda thirikari iyo nafasi irute wira andu acio angi meterere 2027 murugamo ucio wa gukorwo twina mung'ethaniro wina hinya na tukorwo twina thirikari ina hinya uguo niguo tungienda muno koguo miario ndikagie na handu ikuingirio onaha andu marute wira wao kuringana na gatiba na marute wira wao kuringana na uria twiranirwo no twakiuga atiriri atongoria othe a mung'ethaniro na atongoria thirikari tithu ni wega gukiaraniria na gukiheana tondu othe matanya mao mari maguthondeka bururi ri maranirie. Karibu sana president na turuga mwatwakira nyumba icu andu magwikara umenya andu makenya matina kanyamu nindera Rigathi na Kamau Murango na women aba no mukundindikira KMTC bau Kianyaga na niguma ndagitari makomage nyumbani icu na rami ciakwa cia Kianyaga kuthikirigo kuthi arombiti na Kianjiru karami kau ni kari kambiririe ni gakwamu gacokerere ingi na niguturikia andu magicugwa na makene ataya makandongo. Hau hangi ndingienda kuga ni mbeca ici cia storm water thiine wa Kirugea town. Mbeca icio ni agerie uria ingiukanga ni ibenya nigetha ciuke ithondeke ma drainage kou town-ini topography ya town tondu ungiuka riria kwina mbura thiine wa Kirugea town Kirugea banaga swimming pool. Mai kuna project njega muno iria ruma kuria ra safu Kirinyaga Central iroke gakinya Kandongu na icoke kinye kundu gugwitwo Thagana no kurona matura mangi still mekwenda project cia mai ta mwena wa Gicugu kuna kundu kuria gutigirirwo ona gugika CSR ndu wa damu ni tukuboya nginya matura matena mai mwena wa iguru wa Gicugu ona makorwo makibeo murandi makorwo magithithika ni mai niketha Kirinyaga yothe tukorwo tuna mai mega makunywa koguo ni tureboka kwa president ni gukorwo gukiriukia project nyingi muno irakuamite na nyingi muno ikorwo ikiongerereka tondu ni njui ni atwendete barabara nyingi muno irenda guthondekwo kwina mathoko maingi muno marenda guthondekwo maundu madu aya boda tukuikara thi nake niguo tuikara thi tutatongoria akiamu tuthondeke memoranda munjega tukamunengere tugacemania nake Sunday tumwire mathina maria mothe twinamo niguo ahote gukorwo akimakaria